Akĩaria thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kauntĩ ya Nyandarua Ndagĩtarĩ John Mũngai augĩte thengia na thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua gũtacũkia makinya ma kwararamia thibitarĩ ngũrani nĩĩhotete kũrugũria motungata merũ. Mamwe ma makinya marĩa Minista Mũngai augĩte thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua ĩkinyanĩirie nĩ hamwe na kwararamia thibitarĩ wa JM Kariuki ica ikuhĩ ngavana wa kauntĩ ĩno Francis Kimemia akĩrugũria wondi njerũ ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma birioni 1.5. Tondũ Nyandarua ndarĩ na blood bank, rĩu twabocagwo gũthiĩ Naikuru okorwo mũrenda thakame andũ ona andũ aitũ timu itũ ya laboratory ndĩngĩthiĩ na kũrĩa matũra-inĩ ĩrĩa andũ maheane thakame tondũ ndĩna gwa kũiga na ndĩna rũtha. Rĩu twatũire gavana witũ thĩna ũcio ũkĩmenya Nyandarua tũrenda blood bank na nĩ atwarĩrĩirie acoka agatũhe mbeca na rĩu blood bank ĩ ready gũkũ JM Hospital. Mwena-inĩ wake, obithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua Sarah Ndung'u augĩte kũgacĩra kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũgucĩrĩirie aikari kuma kauntĩ ingĩ arĩa maracera kauntĩ ĩno kũmatha motungata ma ũrigitani. Nyandarua nĩ kũraheanwo kandi 17,000 cia NHIF. Ti nĩ kũ receive tũrĩ receivaga no ti gũtũma tũrĩtũmaga andũ aitũ na nja, andũ marĩũkaga gũthondekerwo gũkũ tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ marĩkoragwo makĩaga kuma diagnosis, kuma the specialized treatment and everything. Mamwe ma motungata marĩa makinyanĩirio nĩ hamwe na wondi cia ICU, macini cia gũthambia higo, mbica cia CT scan, o hamwe na ceceni nini ya gũthima na gũthuthuria mũrimũ wa kansa. Nĩ tũgũkorwo twa provide thibitarĩ ĩno gũkinya kĩwango gĩa kũheana gĩa gũtuĩka even a teaching and referral center whereby nĩ tũrĩhotaga nginya kũheo mandagĩtarĩ magoka internship na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria mũno kũheana services. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.